Waki wa thoko cia KIRIU kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo ugithii na mbere mihang'o ino igitwarithio na mbere ni thirikari ya kaunti gutigirira onjoria mari na kundu kwega gwa kwenderia indo ciao. Kuringana na ngavana WAIGURU, thoko 16 nicio ireketie gwakwo na thoko cia RIAKIANIA, KIBIRIGWI na TOGONYE ikihingia thoko 19. WAIGURU akiuga muoroto ni gutigirira arimi mari na kundu gwa kwenderia magetha mao. We have constructed 16 fresh produce aggregation centers across the county. Additionally, this year, the construction of the additional 3 centers in RIAKIANIA, TOGONYE, and KIBIRIGWI will have been completed to bring the total to 19. Thoko ya TOGONYE wa dini ya Murinduko ni imwe ya thoko iria igukoro na uguni munene kuri arimi. MCA wa wadi ino Charles Nyamu akiuga wadi ino iria ni ya urimi marirehaga magetha mao guku kuona thoko ino iri na mieke ya endia 2,000. Thoko ikwa na utethio munene muno ni undu Murinduko in general ni wadi ya urimi na thoko ino turecia ni ku indo ta nyanya, marigo iria irimagwo itura riri ona mbembe na mboco iria iretagwo ni arimi guku aguri magoka makaigira guku. Douglas Geshoni ni muikari wa Murinduko akiuga ni maroretwo ni mwihoko wa kugia na thoko makienderia indo ciao njambura-ini no ihinda-ini ria mieri iri riu makiirwo thoko ya KIRIU ni thirikari ya kaunti. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni Joyfrey Maina. Uguo murona mieri 3 ti mithiru ugithie muno no okire mieri iri irathie nuthu riu na riu ni turona hau ukinyite ni wira urarutwa ni ona wiketio maitho muno. Andu ni mendagiri na kuunja no riu ni macokete riu makona uthi wa nambere ni riu kuna mulika muici na nginya mbere cioro ciari othina na riu ni twakirwe kioro kithaka baria mwena wa RIAKIANIA mukurendia gikeno kia onjoria no ta giki makiuga marendagiria indo cia ndoro-ini. Grace Karimi akiuga na aguri matirokaga no riu thoko iria makiirwo ona ni gukorwo na onjoria ingi. Ihinda maria twatũraga guku ndoro-ini utie mundu ngiretikirire guka guku thoko tondu kurari guthuku muno no riu kuma twakirwo ni gavana witu wa iguru nituraigua tukenete muno. Minister wa urimi thirikari ya kaunti ya Kirinyaga Dagitari John Gachara augite kaunti ino ni ya arimi na riu thoko ici igukoro na uguni munene kuri onjoria. Guku Murinduko ni kundu kwi na potential nene muno ya irio cia gukurio na mai ta watermelon na nyanya, koguo wira toyo ni wira wa kiguni muno. Thoko-ini ici kuri na mai ma kuigana, cioro njega, kundu gwa kuiga ngari, o undu umwe na matawa na onjoria mariendagia indo ciao nginya mathaa-ini ma hwaini. Handu-ini ha Kameme TV kuma thoko-ini ya TOGONYE Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa KIRIA.